Mururumo wa mai magitherera ruini rwa Mathioya ni rwimbo rwa o muthenya kuri aikari a itura ria Kihari na matura maria marigiceirie. No ona thengia ya kiguni kinene kia rui ruru, aikari aya riu ni macakaite kuongerereka kwa ikuo thutha wa andu Kihiri guthererio ni rui ruru na thutha ucio miri yao kuoneka hangararite hugururi-ini cia ruo. Tuko na watoto bado ya watoto 5 na wale ni wanaume na wao wanaenda huko kwa mto wakiogelea, maji yanakuja wakaendelea wakioga maji yakawa mingi wakaenda. Francis Gishoki ni muikari wa itura riri na arauga ndangihota gutara andu aria manathererio ni rui ruru. Utiagite gukua andu makiria ma 10 aria ngumenya. Amwe magakuo makageria gucario kiiba kiao gikaga biu. Aria ange makoneka maria buthu thutha gucario ihinda iraihuma. Ni rui rututhinetie muno nondu o mwaka ni uthiaga na na makiria mwaka uyu riu ni ukuite andu atatu. Kwa ihinda iraya aikari aya makoretwo makiringa rui ruru kuhitukira migogo ino iria ikoragwo ari ugwati riria kwaura, kuona ti rimwe kana meri andu manaterethana kugwa rui-ini ruru kana migogo ino kunikanga ni undu wa kubutha. Tuthondekaga tutiki tugatuika tari tuo mitego ya kunyitaga andu aria marithiagira ho magaterera makagwa. Ica ikuhi munini wa commissioner kaunti-ini ino Charles Laboso ni atongoririe mihango ya kumomora migogo ino, undu uria James Muraya augite ndunyihitie ikuo kuona andu riu maringagira rui thiini haria mareciriria ti hariku. Kuringana na aikari aya, ndaraca iria makoretwo makiyakira ti kihonia gia gutura, kuona riria mbura yaura onacio ni ithereragio ni makumbi ma rui ruru, makiuria thirikari imakire ndaraca cire na hinya wa gwitiria makumbi ma rui ruru. No koroga ni kwenda kunyitirirwo na ikingi na thi ni rui. Sapota icio ni irecoka hihi kurererwo ni rui cimomorwo koroga etari nyumu. Uguo korwo ni cuma no tuone ni guthie na ihenya na niko no igugiturwo nayo. Mihango ya o muthenya ta ciana guthie thukuru, andu guthie cibarua cia gutua macani, oro kana guthie thii-ini ni mamwe ma maundu maria mambaga kurugama riria kwagia na muiyuro, aikari aya makihoka uteithio ni ukuoneka makiria muno niguo guthaitira kura kwa mioyo makiria. Ndaraca ciakagwo niguo kunyitithania aikari a murimo umwe nginyagia murimo uria ungi, na nikio kihonia kia naihenya gitangioneka. Aikari a Kiamuturi na aikari a Kihari megutura mari ugwati-ini wa gukira rui ruru rwa Mathioya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.